I will dismantle you, kihii. Kihii gĩkũ. Kĩha. Kihii kihii ngwĩciria kĩmĩena ya mũrango ũguo. Haya. Ndiũ nĩ atĩ araugĩte. Arerwo. Nyarkankang. Tatiga wĩigue. Tatiga wĩigue. Wembo ciragĩrĩria ya gũthondeka ng'ano ici. Nyarkankang eko. Aikarĩte ũguo ngwĩciria nĩ thimũ arahũrire. Arera mo MC ũcio wa Ngĩnda wĩtagwo anga Mwangi. Arera Mwangi reke ngwĩre. Koguo na nĩ mũthuri. Ĩni. Jehova. Haya. Amwĩra I'm going to dismantle you. Ũyũ ũrerwo nĩ MCA. Koguo ti kĩhĩ. Ndigwĩciria. No ndũngĩmenya rĩu acio nĩo arĩa marerana nĩo mangĩmenya. Haya. Ndona ona Mwangi ndimũĩ. Mũndũ haya acio rĩoĩ. Haya tareke. Haya tatiga wĩigue. Kai. Yes. Kai. Yes. While you're a boss, I don't need to wa maua. If I target you, I will dismantle you like a kihii. Go away. Go dismantle kihii, and you know me, I don't miss my one. You come and now the recording, all record you told us you walk and have a video go to Wutwara, and I have dared you. Tashokera. Tashokera. Yes. While you're a boss, I don't need to wa maua. If I target you, I will dismantle you like a kihii. Go away. Go dismantle kihii, and you know me, I don't miss my one. You come and now the recording, all record you told us you walk and have a video go to Wutwara, and I have dared you. Ũguo nĩguo weekend itũ ĩrarĩkĩrĩire. Karĩ Kĩmwangi atarĩ areyũrĩria. Nĩ mũthuri. Oye. Atwarĩra coguo recording. Ũcio nĩ ekũnyita rĩu recording ĩyo. Nake mwerũ arauga atĩa? Mwangi rĩ, Mwangi ndarĩ araria. Kiki dismantle atĩa? Karutwo mũrĩmi. Ndũĩ kĩhĩ rĩ, kĩhĩ indo ciakĩo ciothe cikocohetwo na screw. Tathaka kanyamũ kau ti koru. No nake mwerũ akirĩte ũguo atĩa? Nĩ gũtĩa maguta arĩa na nyue. Tũndirĩ na ciugo cia kuga. Kaĩ twĩkũ? Mwangi we arenda kuga atĩa? Mwangi tũtirĩ tũramenya nĩkĩ araugĩte. Tondũ arerwo ndakagwete mboco. Agwete maua. Tondũ ũrakinya korwo nake Mwangi agũbangĩte kuoha kaũndũ. Amenyeka. We Mwangi ũkwendaga kuga atĩa? Mwangi no ũkenja njorua. Ndenda kũigua mĩena ĩrĩ. Ũkuĩte arenda kuga irĩkũ? Mwangi arabangĩte kuga atĩa? Reke tũanalyze speech ĩno. Yes. While you're a boss, I don't need to wa maua. If I target you, I will dismantle you like a kihii. Post. Koguo arĩ ũhoro wa mboco no mboco ti wa maua. Koguo mboco itikahutio. Waria ũhoro wa mboco. Botige tũcoke rũre handũ itananyita. Kai. Botige. Yes. While you're a boss, I don't need to wa maua. If I target you, Waria ũhoro wa mboco no niĩ ndirĩ wa maua nĩ mũndũ. Oh yes. Esther. Mũmbunge wa Maragwa. O rĩu arerwo arie waria ũhoro wa mboco no menye niĩ ndirĩ wa maua. Koguo icio tarerwo ndakahutie ũhoro wa mboco. I will dismantle you like a kihii. Go away. I will dismantle you like a kihii. Go away. Bado mutaranyita. Botige. Target you, I will dismantle you like a kihii. Go away. How? No, hena ki. Go away. Botige. Anda how do I really understand? Dismantle kihii. Go away. How no renda kunyita iyo nĩ kĩarauga. Go dismantle kihii and dismantle you like a kihii. Go away.
Hene ya gubatara ngundo. Tabe tukunde. Tabe tukunde to analyze. MCA uyu agenda Mwangi Maina. Eto Mwangi. Mwangi ndokiuge kaundu meni. Wow. Ate u dismantle you like Kihii. ate no recording itwaro kwi show Riu Mwangi atware kwi cia show record CI. Go dismantle kihii and you know me I don't use my one. Riu kumenya no thie recording o record you twarire ciugo kana borithi riu nge utagutwara. Keturugia ida. Please. Atwarire show. Mawakiri ni megutucokeria kiu. Turenda kwaria uhoro wa free education. Maundu ni maingi makoraga andu a Ngai. Na muturire uyu ni uri mwambato na mikuruku. He mundu ugaga ate humble yourself before the Lord and he will lift you up. Riu ngweci aru ni no tucenjirie ritwa. Ndire na kindu gia kuga njetereire kuigwa Mwangi we arabangite ate